Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango augĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũcoka igoti-inĩ rĩngĩ mageri-inĩ ma kũrũgamia mũcere kuma nja wa bũrũri. Rĩrĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Kirinyaga akoretwo agĩteta nĩ ũrĩa thoko ĩthũkĩte nĩ wagi wa gori. Ndũkariganĩrwo mwaka wa 2023-2024 Kenya National Trading Corporation marĩ na credit line ya 24 billion ya kũmopu mũcere mũkũndũ ũgwĩtwo Mwea na Ahero. Kwathire atĩa? Bezi icio ciũiro ciothe ikinengero broker makiimport mũcere. Ũguo nĩ kuga thirikari ĩna bata na kũruta biathara ĩkĩetha mbia gũkĩra gũteithĩrĩria mũrĩmi. Ũndũ ũngĩ, mũrĩmi ũyũ wa Mwea rĩ atũmĩire maguta mena igoti, fertilizer ĩna igoti, ndawa ĩna igoti, agĩketherwo maguta mena igoti, harvesters ĩna igoti. Andũ itũ ũngĩcoka twĩre atĩ mũndũ ũngĩ ũrĩmĩte mũcere kuma Asia wa mwĩrĩ ingĩrĩ mũcere arĩbĩirwo maũndũ maingĩ nĩ thirikari acinde na mũrĩmi wa Kenya te kũraga ũrĩmi. Augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona kwĩna mũcere tani 490 ũrĩa ũrerĩkana wĩ njĩra ũkĩte bũrũri-inĩ na ndũkarĩhio igoti. Akiuga ũcio nĩguo ũkumania mũrĩmi wa mũcere harĩa atigarĩte. Ndĩguo bũrũri ũyũ kũretetwo nyama cia mbũri kuma na nja kana cia ngamĩra kuma na nja, no mũcere ũrĩa ithuĩ tũrarĩma rĩ nĩguo ũraretwo kuma na nja na arĩa marabeo matũnũbe nĩ andũ ũtarama affect. Wakorwo mũcere no nginya ũgũrwo kuma na nja rĩ nĩ gwĩtwo arĩmi mothe ma kĩndũ gĩgwĩtwo Mwea, Ahero, Mbura, Rwakunja mothe maretwo mwena ũmwe mekĩrwo bodi-inĩ makoragio mũcere wanyu ũthirĩte rĩu tũrete magetĩkanĩria wanyu ũgakũra rĩ nĩ tũbingĩre kũreta mũcere nginya ba nĩketha tũkorwo tuna waragania tũtige discrimination na kũnũ barĩmi wa mũcere. Orĩtie rũhonge rwa ũrĩmi rũingĩrĩre ũhoro ũyũ amu kwaga mĩtaratara ya kũgitĩra mũrĩmi wa mũcere bũrũri-inĩ megũkorwo makĩnina gĩtugĩ gĩa bata rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo wĩ mwĩgitio kũrĩ makiri ma arĩmi. Ndĩngĩra thirikari na Ministry ya Agriculture na Ministry ya Agriculture kwanja ũrĩmi rĩ ĩna mũndũ witũ wa kuma mwena ũrĩa wa Kĩrĩma ĩna mwena mũndũ angĩcera none ndingĩkũria bwana Mũtai Kagwe rora maũndũ ũrĩa matariĩ ndũgatigĩrĩre atĩ treasury niyo marĩruta gazette notice ndiũĩ kana nĩ wĩkana ndũĩ no ndũkarekererie ũrĩmi wa mwena wa Kĩrĩma ũkorwo kĩũnũbwo kuna gĩtũmi kĩrĩa wĩigĩtwo bau na maũndũ ũrĩa ũkwaga kwaria rĩu andũ angĩ nĩ makaria. Mũtai wa Kagwe maũndũ arĩa ũkũrega kwaria rĩu mũrĩmi wa mũcere arathĩnĩka ibinda nĩ rĩgũkinya na andũ mangĩ nĩ marĩ maria. Nĩ athiĩte na mbere na kũria arĩmi magĩe na wetereri kĩhoto nĩ gĩkuoneka thirikari yaigua makaya maya.